mukiuga mundu no mweferi hau ni omwekire atia ate no gwefera na ke ne tugefera rege na mweferi ne tugefera na mweferi o ne jamba ya wire no githo mutionete oguo thiko iria nini akoretwo gitiire muonete uria arutete wera guku oyo nake ndaumaga he governor atindaga wabici agitetera andu awiteithie githe ndekaga wega tutike ore mweferi makofi mega. Na mwaka huo wa 2022 wakati mlienda kwa uchaguzi, jambo ambalo mlifanya la muhimu zaidi nendera mwiguithanirie ona kwena andu aingi atia ate mundu ria mugucagura governor wa Kiambu ne njamba ino itagwo Wamatangi. Na ndaigua mauga ate no tuthie ringi 10 bila breaks ate 10 bila breaks. Wamatangi hey! Governor turaucokeria ngatho tandu aguko gwitu Juja kwa sababu mimi ni mtu wa hapa Karimoni na ndi mundu wa Karimoni ta senior most uria wacokire bunge ndaugire andu aya ngumanyitithania hamwe amwamona haha acimu othe a Juja na nigetha tuhakikishe twa support governor Wamatangi na ithue turie atha ici ni turete matunda mega ma kuigana andu a Juja turatura ya roiro no tha ici gwikinya Ndithemba ino ni tukunengerwo cabi thibitari na itanda makiria 100 ria 60 ithe gwe tuwega andu kiguko twahoyaga mbeca kundu gugwitwo Thika mbeca cio kuria wa governor tukimwira governor riu niturenda utuhe muthubare witu wa Juja na governor twamukora ndarire marigu agiikara the agicora na tukio aguku gwitu na nigetha utongoria wa guku gwitu irwo ni governor ino weteithio guo igwo mweshimwa mweferi akiuga ino guo ucio githe tio tongoria mwega ndaigua mweshimwa ataririo horo wa ici nathari niguo twaciitaga na nathari citu Kiambu gutire kindu kirari gico ati cikiingira kirathi ciroi kirathi ni kindu kiuraga ni kindu gitare dirisha ithathatu cia nathari toguo aratwakeire ECD center ithatu na andu aria matari marathie guciona mathie mone ni kindu kiega o center kana nathari iraheirwo irathi igiri kimwe kia mwana kingira gitagwo gia PP1 akiuma pe nathari gitagwo PP2 maracoka araka wabici njega cia rimo na aracoka araka cioro njega cia twana na cia rimo aracoka arekira mishuha tere nyomo thia kuona thukuru-ini iria cia academy. Hizo ni mzuri watu wangu. Na situpigie gavana makofi tafadhali. Jambo lile lingine ametufanyia ni kwamba Kiambu mzima amejenga ECD centers kama zenye amejenga hapa. Amejenga 137 igana rimwe ria 37. Ithe gavana rutete wira mwega. Na ciana ile ciothe cithia guthomera nathari icio. Mwana wothe rocini aingira ambaga kaheo curu mwega wena vitamin ciothe cia kuigana. Thainya akaheo itumbere ya boil ni governor wa Matangi. Muthenya wa Thursday akaheo bagiti ya iria tondu maria twanyua ida twetaga maria ma Nyayo. Koguo Kiambu maria ni macoku maria to maria mau
ate maretwo mao kabutangĩkĩhũra makobi. Gavana aracoka aratwĩra getha tũtikanogithie thibitarĩ ũcio tũraka wa level 4. O ward ciothe ithano cia Juja gũtirĩ thibitarĩ atagwaka level 3 hospital, na nĩtũgwaka ĩmwe haha harĩ ũguo hakuhĩ handũ ha gwĩtwo Mũthara. Hũrĩrai gavana makobi. Na gavana atumia gũkũ nĩ makenio mũno nĩ ndeto ĩyo, tondũ nĩũrakĩonania ĩnji ĩrĩa ĩbataraga thibitarĩ, githĩ tiguo? Tarĩu merwo atĩ kwĩna itanda 15 thibitarĩ icio cia maternity, gavana ndũgakora itarĩ na mũndũ kũu thĩinĩ. Kana nĩ atandũ wĩteithie. Nĩtwetĩkĩrania ũguo? Nĩtũkũnyitĩrĩra gavana ũyũ, tũmũnyitĩrĩra hĩndĩ ciothe, na nĩkĩo twerire andũ arĩa metagwo abunge, kwa sababu wabunge walikuwa na tabia mbaya ya kwamba kila wakisimama jambo la kwanza kutamka ni Wamatangi, wakilala ni Wamatangi, jioni na lunch ni Wamatangi. Tukawaambia sasa lazima wakome, na kama watataja Wamatangi lazima wamtaje kwa ile njia ambayo inafaa, sio mambo ya kuwekelea. Tukumbuke wabunge wakiwemo wengine ambao tunajua kazi yao ilikuwa kwenda hapa bahali kunaitwa Del Monte kukura shamba ya umma. Walipokosana kwa sababu gavana aliwaambia shamba ya umma hakuna mwenye atakura, hapo ndio vita ilianza na tukatusiwa. Wale ambao tunashikilia huyu gavana twetirwo muthenya umwe Magai, twetirwo tugui twa Wamatangi. Nimwaiguire tugetwo tugui twa Wamatangi? Nimwaiguire? Iyo nĩ mĩtugo mĩega, na ithuĩ tugaga tutiguma hau ya Wamatangi. Hiyo kazi ndio tutafanya usiku na mchana hadi tuhakikisha hii Kiambu tumeipeleka mbele. Gavana tũraũcokeria ngatho tondu wa gĩkĩro kĩrĩa ũhetwo kĩ igũrũ mũno Kenya ng'ima. Atĩ gavana no arateithĩrĩirie Kiambu nĩyo namba ĩmwe, na tũratũraga twĩ namba cori harĩ ũkorwo wa ũgĩtongoria. Ripoti iria ciraumire Kiambu ĩrairwo namba cigana? Atĩ tũrairwo namba cigana? Tũtikĩũrĩre gavana tondu no tũtũmĩte tũgĩe na namba ĩmwe. Wale wengine wote wenye walikuwa hapo walikuwa kazi yao ni kuweka pesa ya umma wapi? Kwa tumbo zao. Lakini gavana tunaona ile kazi ambayo unafanyia ile pesa unaokota kama watu wa Kiambu. Tuko na waheshimiwa wengine lakini hawatanena mengi. Andũ a Juja moke mbere. Aheshimiwa Juja. Aheshimiwa Juja. Tuko na mheshimiwa Esther Irongo na nĩ wacio, tumpigie makofi huyo. Na kĩrĩa mugĩte ũhoro wa thibitarĩ atumia na gwĩka atĩ ndona mũndũ ũmwe haha ndenda okĩre ageithie gavana na MCA wa gũkũ eko. Ndona mũtumia uma haha oka hanini tu okĩra. Kana atĩ atumia tũmũcece mahĩndĩ itiguo ta okĩra tuone okĩra. He huyo. Haya basi nasalimie gavana akiochia kesi ya mahĩndĩ nĩguo. Aya cia thufu. Gavana akacheza kama wewe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Jane Wambui wa Kĩnuthia nominate nyonia inaguo kwa andũ a Juja. Asanteni sana. Ngai nĩ mwega. Andũ a wĩteithĩrĩria inyuĩ mũkĩte ũguo nĩguo nĩ kwenda gavana. Ngai amũrathime na Ngai amwende. Njĩtagwo Ngatha wa Mbiri, thurĩtwo kũndũ gwĩtagwo Mũrera, na nĩ ũndũ wa tondũ nĩ njũĩ mũkire tene tũtikwaria maũndũ maingĩ, no kũmwĩra nyitĩrĩrai gavana ũguo mũnyitĩrĩire na Ngai amwĩke wega. Thank you. Aya ino nĩ njamba ĩmwe ya gũkũ gwitũ Juja ya kũndũ gwĩtagwo Mũrera harĩa Toro. Ino njamba nĩ ya kũu, nĩ hũrĩrwo makobi mega. Ino njamba nayo ĩtagwo Mũnana wa kũrĩa Theta wĩ harĩa Toro mwena ũyũ ũngĩ. Ahũrĩrwo makobi. Andũ a wĩteithie mũrĩega. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ twendete Ngai, nĩ twendete gavana itũ wa Matangi, nĩ twendete mwĩbĩri. Niĩ gavana ngĩcoka harĩa rĩ, niĩ ngwenda ũcokerie andũ aya kĩndũ kĩmwe. To tiwe gavana wa mbere, tiwe wa kerĩ na tiwe wa gatatũ. Katiguo tene nĩ tũronaga ECDE, nĩ twarĩ na level 4 hospital,
nä tå ronaga mabarabara ä tå tietereire Kabros. Gavana atwä re atä rä rä nä thiri ä rä kå ä yo arekire ä taronagwo hau mbere. Tå rona Kabros, tå rona mathibitarä, tå rona mabarabara nä getha tå thiä na mbe ä ti wega gavana atwä raga he gacabingire haha å guo ä na hapo sini sawa. Kwa hivyo asanteni. Jitagwo Moses Muiruri Munana kutoka ward inayoitwa Theta. Asanteni. Asanti. Mheshimiwa huyu anaitwa Mheshimiwa Rahab, tumpigie makofi. Andũ weteithie mũrĩega ngeithie icia rĩera-inĩ hamarĩtwa njĩtagwo Rahab Wanjikũ Mwaũra, nominated MCA kuma Gatundu South, na ithuĩ tũrauga wa matangini tano tena bila. Asanteni sana. Haya, wapigieni waheshimiwa makofi. Na leo na sasa watu wa Kiambu nafikiri kuna pahali kwena handu twehĩngĩcire na kwena handu twahĩngĩcirwo, na tũngĩaga kwaria ndeto ici thaa ici mũthenya barigici kahĩndĩ ĩngĩ no tũgacokera njĩra ĩrĩkũ? Njĩra ya mũtino. Na ithuĩ nĩ twĩna kĩmako kĩnene mũno, na hii nitaongea kwa Kiswahili. Haya, ni nini? Ni visi? Ni visi? Ni nini iko? Ni nini? Fisi. Fisi itoke hapa. Hapa na wacheni kuogopa.